Na tofauti ya mwana mũnini na mũndũ mũgima nĩ kĩ? Nĩ atĩ mwana mũnini cukari wake ũkaga hinahi. Mwana ũcio rĩngĩ ũkona nĩ anjia gũbogothe mũciĩ. Na maingĩ nĩ makoragwo makĩonania ndariri ona no wĩcirie nĩ typhoid ĩnayo kana nĩ pneumonia. Mwana ũcio na homa na ũngĩmũnungĩra kanua rĩ, akoragwo nĩ wona marigũ meru, kĩhera gĩake gĩkoragwo gĩkĩruta tarĩ marigũ meru, tondũ cukari ũcio nĩ ũkoragwo ũkĩriricwo thĩinĩ wa rũrĩmĩ, tondũ mĩkiha ĩno mĩkiha ĩrĩa ĩ kanua ya thakame rĩ, nĩ ĩkoragwo ĩkĩririca cukari ũcio. Rĩu ũkaigua mũndũ ũcio mĩhũmũ yake rĩ, nĩ ĩranunga kĩndũ kĩhana cukari. Mwana mũnini agĩa na cukari rĩ, mĩthondekere yake ti ta ya mũndũ mũgima. Aca. Na makĩria maũndũ marĩa mangĩ, ta rĩu nona ũguo woiga ũhoro wa typhoid, ũngĩnyitwo nĩ infection, mwĩrĩ waku nĩ ũrutaga thigari, nĩcio twĩtaga antibodies, cia kũhũrana na mĩrimũ. Maita maingĩ ciana, antibodies icio rĩ, nĩ cithiaga cigacũngĩrĩria cikeya gũthũkia cells iria cirutaga insulin. Rwariũngũ rũgathũka, rũkaga kũruta insulin. Ceceni hakuhĩ nawe.